Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia. Karibu sana mwiroreri tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tabarĩra ya kũraya na mũciĩ ngakunyita ũgeni, na ũmũthĩ twĩna mũgeni ũgwĩtwo Esther Gacuki, nĩ egũtũtarĩria hihi nĩkũ acerete na atũhe karũgano gwake. No tũtanakinya hau, tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tumagaritwo nĩ andũ metagwo AMG Realtors, mũrata waku hakuhĩ wa wĩigithia. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Esther, karibu sana. Thank you very much and thank you for having me. Ndaigua ndĩ mũtĩĩku mũno. Thank you mũno. Gũkũ gwĩtagwo gwa kũraya na mũciĩ, kwenda ũtũhe marĩtwa maku na nĩgetha mwĩroreri witũ ambe akũmenye. Okay. Ha marĩtwa njĩtagwo Esther Wambui wa Gacuki. Rĩu nĩrĩo njũĩ mũno. Gacuki nĩ my dad, no nĩ ndagĩcenjirie Njambi ũrĩa ũkiuma na mwĩhokeherie. Rĩu njĩtagwo Esther Wambui wa Ng'ang'a. Kwĩna people, kwĩna serikali, kwĩna thirikari. Kwĩ mũndũ nyitĩrĩire gĩkoci. Na ndĩkĩrĩ mũtumia ũguo ndakwĩra, mũtumia wa mũthuri ũmwe, ndĩna ciana ithatũ na tũcũcũ twĩrĩ. Na my dad ndaciarĩtwo nĩ Gacuki wa Kĩriĩri na Naomi Wahu, othe nĩ magĩthiĩte. Yeah, and I'm the last born in the family of 18. Nĩ timu ng'ima ya mũbira hamwe na Thambu. Yes. Timu ng'ima ya mũbira na Thambu. Tatwĩre atĩrĩrĩ Esther, ngaigua nĩ wathiĩte UK. What transpired? Wakinyire atĩa ũngĩkagĩa nĩ kũgĩa na rĩciria rĩa nĩ ũgũthiĩ UK na wathiĩte gwĩka atĩa? Kenya njuge ona ndiarĩ na rĩciria. Tondũ before then, ngũcokio thutha hani. My mom nĩ arwarire, na by then my mom nĩgetha oke kũrwara ndarutaga wĩra Equity. So when my mom arwarire arĩ na cancer, rĩu akoma Kenyatta ndambindirwo ndige wĩra nĩgetha look after my mom. No ekũu thibitarĩ rĩ, o ũguo tũkĩario story-inĩ akĩnjĩra nĩwe niĩ ndirona ũkĩruta wĩra Kenya rĩngĩ, ngĩmũria atĩ, akĩnjĩra ndĩrona ũgĩthiĩ Britain, and I was like, mami niĩ ndirĩ ndahamba ndege. Kaĩ mwarĩ na andũ anyu Britain? Okay, yeah, one of my brothers was in Britain and the other one was in the US. No niĩ ndirĩ ndarota nĩ ndĩrathiĩ kũndũ. Ti ũndũ ũrĩ weciria? Niĩ ndiecirĩtie, ona mũndũ wanjĩkĩrĩte meciria mau one time nĩ my brother ũcio wĩ Britain. Akanjĩra atĩrĩrĩ, ndĩreciria no ũke gũkũ kũruta wĩra gũkũ wĩra. Ngĩmwĩra kũngĩhotekeka, but sio ile ati naweza sema nilikuwa nataka, ati nilikuwa ati so desperate nataka kuenda, hapana. Yeah. So wathire mwaka ũrĩkũ, wanjirie na process ĩrĩkũ nĩgetha ũthiĩ? So what happened, my mom apasiri, we had a family friend ũrĩa wokire gũcera, who was a friend to my brother, na hĩndĩ ĩrĩa rĩu akĩiguire nĩ ndĩrakĩroraga my mom na ici ndirĩ wĩra, so she decided why not andeithie. So makĩaria na my brother na akĩnjũria no ũthiĩ ũrute wĩra Britain, and I was like, Britain? Kĩamba ngĩrora ithandũkũ rĩa mami kana arĩ oho, tondũ ndaiguire ta ariũka nĩ ũndũ ũrĩa njĩrĩte. Ngĩmwĩra okay, if it's true, sawa, tondũ ndietĩkirie. So akĩnjĩra twagĩcemania Salova the following Monday, and that was it. So I went there, we met, aheire appointment ya thaa 5. By thaa 7, I think ndarĩ na appointment ya embassy. It was that fast. No gĩgĩthiĩ embassy? Ngĩkĩheo appointment, nĩ ndakĩrĩtwo requirements iria irendeka, ngĩgĩthiĩ ngĩtwara, that was after a week, ngĩtwara all the requirements. Kĩndũ kĩrĩa kwanza ndetĩtio gĩtungu mũno nĩ statement. Ĩyo ndingĩakĩonire. Statement ya bengi ndũngĩona na kamũcara karĩa? Kamũcara karĩa gatingĩaiganirie statement ĩrĩa mendaga, but nĩ wega gwĩkaga wega Njambi, tondũ harĩo customer ndateithagia mũno ndĩ bengi. Rĩu nowe ndahũrĩire, ngĩmwĩra ndĩrenda ũndeithie, akĩnjĩra ũrĩa ũkwenda tondũ tũrĩte ũndeithĩtie. Ngĩkĩmwĩra ndĩrenda ũndeithie na statement na ũnyandĩkĩre marũa uge wĩ my uncle. And that is what he did. Ngai amũrathime harĩa arĩ, akĩndeithia na ndatwara, ndathiĩ embassy makĩrora indo ciakwa. In fact niĩ ndirĩ kĩũria ndoririo. Nderirwo ngĩrwo ndore my email, keep checking your emails for 21 days nĩgũkorwo hetwo report.
After 7 days, hey, ndonire message email-inĩ, your passport is ready for correction. And I was like, really? Ngiuga nĩ ndaimwo. Yani undu ria weciririe wa mbere ni ati ni waimwo. Ni thikũ 7 na ndarĩtwo njeterere thikũ 21. So ukiona yari mararĩkanirie nani na ihenya niguo manyume. Mandorire maramena maranyuma. So niona ngĩthiĩ rĩu kĩrĩa embassy ndathiaga kũgĩra passport ngĩcokia nyũmba tondu ndikĩrĩ wĩra ĩrĩkĩruta. Niĩ ndathiĩ rĩngĩ nayo nĩ mũndũ aheagwo kanyamũ gatume karatathi gatume kohe. Rĩu rĩngĩ igua soja njĩra atĩrĩ, hey, congratulations. Ngĩmũria for what? Akĩnja umepewa, ngĩmwĩra nani amekwambia. Rĩu anga nĩ moyo ũrĩa tuohetwo twandu arĩa mahetwo. Akĩndehera magathĩ tũgĩgĩtumũra, ĩyo visa. Thire. Ũthire? Ciana ciaku ũkũroria kũ? Rĩu rĩ nĩ twarĩtie na my family. We had talked, my husband, my children, na tukarĩkanĩra ngamera kwahotekeka no thiĩ kĩ UK. Koguo no twawĩte ũrĩa tũngĩka. Koguo rĩu nĩ twarĩtie tũkiuga atĩrĩrĩ, tondũ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ akoretwo aingĩra secondary, ũyũ ũngĩ nake nĩguo anjoinagi. Koguo ũrĩa warĩ na thĩna rĩ nĩ ũyũ mũnini, tondũ akĩrĩ o mũnini arĩ primary. So we decided wacha tumpeleke boarding. Yeah. Ũhoro ũgĩthira ũguo. Wathirire ũguo. Rĩu nĩ wathi UK nĩ warandi. Rĩu ona tiga gũthiĩ UK nĩ ndaheo visa. Rĩu nĩ gũcoka gwitũ kwamba gũgĩta andũ cai njambi nona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũragĩtanaga cai ũkiuge kwa hĩri. Ngĩgĩtana cai. Na andũ nĩ mamakire mũno tondũ nona ũcio nĩ ũndũ wekĩkire so fast. So everybody was like, kayona mamu awe ho aracaragia, you know, like, but it was not njugire, it was all about God. No Ngai arehaga destiny connections. So rĩu nĩ ũcio. Rĩu ndege-inĩ nĩ ndaingĩra. Ndathi ndege-inĩ. Wa mbere nguo pakĩte cia kijiji kĩgima. Nĩ ũrona pakĩte nguo. Na niĩ ta hwaĩ-inĩ ndarota atĩ nginyire airport nderwo bagi nĩ nditũ. Nĩ yathimwo kiro yakĩria. No ũndũ ũrĩa funny yathimirwo ĩgĩkĩria. Rĩu ruta nguo nĩ ũranyona airport ngĩcikagia maratathi-inĩ igĩcoke. Okay. Ndaingĩra ndege-inĩ rĩ, niĩ ndirĩ ndakĩingĩra. Ngai nĩ mwega gĩtĩ kĩrĩa ndaikarĩire. Mũkenya. Twathire tũkĩaragia Gĩkũyũ kũu ndege-inĩ, koguo ndaiguire thĩna mũnene tondũ nĩ andeithagĩrĩria we agĩikaraga kũu UK. Koguo nĩ andeithagia mũno, tũgathiĩ ona ndiamenyire ngĩkinya irio cioka rĩu ndariga rĩu ici irĩagwo atĩa. Tondũ rĩu ũkĩmenyerete kamũkimo ga tũgeconorithie arabu ũroria atĩ what are you having, and I'm like okay. Karĩ kĩnakĩ kĩrarĩ. What is there? Ũtakĩoĩ nĩkĩ gĩkuo. Rĩrĩa ndaiguire hagwetio anga harĩ na pasta wa mbere ngĩamba ngĩcira pasta ithe ti mũtungatĩri ũcio ndikũrĩa. Ũcio ndingĩmũrĩa. Hakĩrwo hena beef na mũcere. Ngiuga icio nĩ ndĩracinyitithania. Ngĩmwĩra icio. Icio nĩcio ndakĩrĩire. We no ũrĩa mũtungatĩri. Ndũngĩrĩa mũtungatĩri. Ũngĩkĩrĩa mũtungatĩri nĩkĩ we? So rĩu nĩ ndakiland kũrĩa gwĩtagwo Heathrow airport. Kĩndũ gĩa mbere njambi niĩ nĩ ndakiuga mbia kũu ituagwo kũu mbaũ gũkũ mĩtĩ-inĩ. Ambire gũcietha ona 10 ĩhate kariganĩra gũtiarĩ. Ngĩamba ngĩmaka. Ngai. Ngiuga Ngai niĩ nguga ndoka kũrogota. Ũgũkora airport magĩcihata. Ĩni nyambe hate cigana ona cia gũkĩnjiga kũrĩa. Gũtirĩ. Rĩu nĩ ndagĩkinya ndirĩ na raini ya kũu ndĩkĩrĩ ona ya Kenya. No nĩ ndakĩrĩtwo nĩ my brother ũrĩa tondũ my brother ndamũtigĩte gũkũ Kenya. Koguo ndarĩ kũu. So ũrĩa wathiaga kũnjoya we have never met. Koguo nĩ mũndũ mũgeni. Koguo nĩ ndamwetereire. Ndingĩjũĩ ndangĩrakara kũmũgwetetaga Wanjikũ. Na agĩũka akĩnjoya Ngai amũrathime. Akĩndwara kũrĩa ndaikaraga. Rĩu ndũĩ ndagĩtwarwo Gĩkũyũ-inĩ njambi ndĩreciria ndĩrĩ o Kenya. Nĩ ũrĩa Gĩkũyũ marĩ aingĩ kũu. Makĩrĩ ndũĩ rĩu wathiĩ kũrĩa Gĩkũyũ rĩu ũreciria gũkũ rĩu ona kũrĩa tofauti nĩ kĩ nona no nĩ ũgũkĩmĩona rĩta. Rĩu rĩngĩrwo atĩrĩrĩ
nĩ ũkũnyua cai ingĩ apangĩigua manjũria ũru nona rĩu gũkũ ũmenyerete mũgeni aingĩra nĩ kũmũhe cai ona atorĩtie ũrakĩmũria nĩkĩ kũrĩa tiguo gũkoragwo njambi ĩyo nĩyo yarĩ my first culture shock ya kũu tĩ no nginya ũrie mũndũ tondũ wahota kũhe cai na ngwendaga kahũa kana ngwendaga maĩ mahiũ kana ngwendaga juice so you have to ask me hey ngĩkiuga ndĩrenda cai agĩthiĩ kũrugĩrwo nĩ mwanake warĩ kũu ndarairwo cai mũhoro njambi rĩu gũkũ ũmenyerete cai wakiuma ũgĩtherũkaga kumbe kũrĩa nona nĩ ũtherũkie tũmaĩ wĩkĩre macani ũrute iria fridge wĩitĩrĩre ũtuĩke cai that is English tea yes rĩu niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ ũũ nĩ kũrugĩrwo kana ndamba kũhorerio iyo nĩyo yambire kũhahũra rĩa mbere rĩu nĩ ũretigĩra ndo tũtiũaine nao no igua rĩu moaine na ndĩrenda kwaria mũno rĩu ũrenda gũkĩhorera tondũ rĩu ũwarigwo kũria atĩa no rĩu niĩ nĩ ndeyũmĩrĩiri piũ ngĩmũria atĩrĩrĩ ngĩmũria ũnjĩrire wĩtagwo atĩa njĩra Dan cai ũyũ nĩ mũhoro agĩkĩoya akĩhiũhĩria na microwave kwaca rĩu ũrĩa wahiũhire na ihenya ningĩ amba ngĩmaka ningĩ karĩ atĩa gwathiĩ gũkũ gũthiaga atĩa rĩu the following day kĩrĩa kĩangenirie rĩ nĩ kwĩrwo ngahũre nguo ndĩramoria iraĩ na thabuni karĩ gĩthũngũri warĩhe nawe ndiakiuga ndĩrĩ o gĩthũngũri kana kũrĩa gwitũ Kimbo wamerire makũhe iraĩ ĩni na thabuni arabu magũire thĩ that was so funny makĩnjũria iraĩ cia gwĩka atĩa ngĩmera ya kũhũra nguo Kĩrĩ nguma I know rĩu agĩkĩnjĩra atĩrĩ rĩu magĩkĩambia kũnjĩka orientation makĩmenya nĩ makai rĩu o matũrĩte kũu kĩmenya rĩu ma ũyũ nĩ fresh makĩmenya ũma kaka nĩ kabara tu ga Kenya tũgakonie rĩu gĩkĩrwo gĩkĩ ĩno nĩ macini ya nguo ciahũrĩrwo harĩa ciũmithagĩrio harĩa ngĩmũria gũtirĩ na mĩkanda ya kwanĩka nĩ kũrĩ no rĩu ciũmithagĩrio harĩa no hĩndĩ ya riũa rĩ hĩndĩ ya summer nĩ tũmithagĩria nja no rĩu hĩndĩ ya niĩ ndakinyire it was summer time koguo ndakinyire kũu ngarigwo atĩrĩrĩ aya manjĩraga gũkũ kwĩ heho ĩrĩkũ to riũa rĩa kũu hĩndĩ ya summer njambi nĩ riũa rĩngĩ gũthũkia mũtwe abu gũtiatukaga thaa 4 cia ũtukũ riũa rĩmũrĩkĩte na atĩ ndĩ bedroom toro rĩu no gũkoma na mũrĩkĩtwo nĩ riũa ngoragia rĩu gũkũ karĩkũ you know rĩu nĩguo nderirwo gũkũ mathaa nĩ mathongithagio mbere na thutha rĩu already rĩu macoketie ithaa thutha tondũ kũratuka gũcereirwo no nĩ tũgacoka tũthongithie ithaa mbere tondũ kũrĩtukaga tene yes so rĩu mau nĩmo maũndũ maya makĩambire kũmakia no ndagĩcokire ngĩkĩmenyera rĩu rĩ kuma haha kũhũra nguo na kĩrĩ nĩ wetherwo wĩra rĩu ndũngĩagĩthi woneirwo wĩra ũrarutĩrwo kũnũ niĩ kwaca ndeciragia ndĩrarandi rũciũ ndoke wĩra we gũtithiaga ũguo ndakinya ngĩrwo nĩ kũrĩ no nginya wĩrĩgĩste na ndagĩtarĩ ũheo kĩndũ gĩtagwo NI National Insurance Number tondũ rĩu kũu thita gũkũ ũkĩruta wĩra either wandĩkĩtwo kana nĩ kũhata ũhataga kana wendagia kĩrabu kana nĩ cioro thambagia ũrĩhagĩrwo bengi no nginya ũtinio tax koguo tarĩ na NI ndũngĩandĩkwo ũrandĩkwo no akĩrĩ nginya ũrĩhe igoti kũu koguo rĩu nĩ maũndũ marĩa rĩu makĩrĩ mageni nani so rĩu ngĩkĩamba ngĩtwarwo kwa ndagĩtarĩ rĩu naguo ũndũ ũrĩa ũngĩ wamakirie ndagĩtarĩ anjũrĩtie what is your date of birth gũkũ tũtitindanagĩra na date of birth ona twamenyaga waciarirwo rĩ nĩ kwamba gwĩciria ndaciarĩtwo rĩaku ndore gĩbandĩ na niĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ what for akĩnjĩra we need to know the date of your birth so little did I know that is what I'll be using everywhere any office you go ũthiaga ũkaheana just your date of birth and that's it office ĩrĩa yothe waheana date of birth maũndũ maku mothe makahingũka wathi bengi date of birth wathiĩ nginya okorwo nĩ ũndũ ũrenda wa thirikari date of birth wathiĩ thibitarĩ date of birth mamĩkĩra hau marakũrehera maũndũ maku mothe nginya height yaku
Nĩ ũkona ta wĩ thĩ ĩngĩ. Ĩni rĩu nĩ thĩ ĩngĩ. Rĩu tondũ reke twambe tũhũmũke oro hani tumagarĩtie nĩ andũ metagwo AMG Realtors nĩ tũgũcokeria thutha wa ndagĩka itarĩ nyingĩ. Tũrarũgamia tabarĩra ĩno gũkũrehera mohoro ma hi na hi. Kambuni ya kwendia mĩgũnda ya AMG Waters Limited ĩkoretwo ĩkĩendia mĩgũnda mĩaka 11 rĩu gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ kwa AMG Waters twendagia mĩgũnda o ĩrĩa ĩ itũ na tũkũrehagĩra title deed kũrĩa guothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Bei cia AMG Waters kana projects cia AMG Waters marĩhi mothe nĩ mahamwe, koguo gũtirĩ marĩhi ma njoherera, na nĩ tũrakũhe guarantee ya title yaku ya thikũ 60. Kambuni ya AMG Waters ina wabici yake kĩũmbe haha mwena wa AMG Waters Thika Super Highway harĩa mwena wa Roasters. Twina projects nyingĩ makĩria kuma mwena wa Malindi o 150 gũthiĩ nginya mwena wa Juja a 2.8 million na mĩena ĩngĩ mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. No ũtũhũrĩre namba ya thimũ nĩyo 0796 888 555 o rĩngĩ 0796 888 555 kana no ũcere rũrenda-inĩ rwitũ nĩyo www.amgwaters.com. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũcagũra kũigithia na AMG Waters Limited. O rĩngĩ nĩ twacokereria twĩna mũndũ ũgwĩtwo Esther. Nĩ worio date of birth, nĩ waheirwo NI? Ndaheo NI, ndaheo thibitarĩ, nĩ ndatwarwo ndahingũrĩrwo bengi. Now rĩu nĩ kũ-apply-rwo training. Tondũ rĩu kũu ndũngĩkĩruta wĩra ũtarĩ trained. So I went for the training, ndathire for 1 week, ngĩ-train, and then after a week, ngĩ-register na agency, rĩu ngĩambĩrĩria mawĩra. Ĩyo yakĩrĩ cũkũ ĩngĩ. Tondũ wakĩigua kũrĩa ndakĩmenyerete kũruta wĩra. Nĩ kũrĩa kwa gathuti. Rĩu wĩna gathuti, gacai ga thaa 4, ũgathiĩ ranji, ũkaheo gacai ga thaa 10. Rĩu we kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno ũngĩhutia no nga mbeca. Mbia. Rĩu ndathi kũrĩa tirĩ mbia ũrahutia. Nĩ gũthambia andũ. Ngai. Kĩmainagĩra na maũndũ marĩa mangĩ. It was really a shock. No nĩ ndagĩthire adjustĩte tondũ tũgĩka training no mwĩkaga theory ona ũtuĩke kũhetũkanĩtio na practical. No practical tũhũthĩraga o arĩa tũreka nao training. Koguo rĩu haha nĩ real. Wathiĩ rĩu gwĩka maũndũ practical. So nĩ ndakĩhotire na ngĩthi na mbere ngĩcenjia wĩra, ngĩthiĩ training ĩngĩ, ngĩingĩra rehabilitation center and that was it. Koguo ngĩendelea. No rĩu kĩrĩa kĩarĩ kĩritũ mũno nĩ wĩra. Tondũ kũrĩa Njambi ndũngĩthi wĩkĩgũta. You have to work. Kũu ti kwanyu. No gũkiuma gũkũ hostĩtwo ndũngĩtũra hostĩtwo. Ngĩthiĩ ngĩkomborera nyũmba, rĩu nĩ ũkũrĩha mbirũ, nĩ ũkũrĩha council tax, ũrĩhe, nĩ ũkwenda kũgũra ngari nĩ ũndũ wa kũhũthia mawĩra, wĩna road tax, wĩna insurance, wĩna yani all kind of bills cikorwo ciĩ nyingĩ mũno. Koguo you have to work. Ndikanaga one time ndaimĩrire wĩra. Ndĩrageria kwambata gwakwa gũkoma, ndirahota. Ndateithirio nĩ neighbor. Nĩ ũrĩa ndurirwo nĩ ndira nĩ wĩra. So you have to work. So in the process nĩguo ndadecidire atĩrĩrĩ, I don't want to live here forever. So rĩu ndambirie kũ-focus na gwĩkũria na gũkũ mũciĩ nĩgetha ona ingĩcoka rĩ, tondũ no tũragĩteithania na mũthuri wakwa, my husband nĩ contractor, koguo nĩ akagĩra andũ. Rĩu tondũ nĩ tũrateithania nake nĩgetha at least tũkorwo twĩna base atĩ ona ndacoka ndigwĩka atĩa, ndigũthĩnĩka. So I used to work shift, ũraruta ya rũcinĩ, ũkaimĩra thaa 8 ũgakoma ũgathiĩ ũtukũ. Nĩgetha at least you try to make the ends meet. Tondũ warega gwĩka ũguo, ndũngĩmake mbeca iria ũrenda nĩgetha ũhote gũka naku. So I really thank God for my husband. Tondũ rĩu ndamũtũmĩra mbeca nĩ twekaga ũrĩa, nona rĩu ekuoya iria ndatũma atukanie na iria thũkũmĩte, tũkahota gwĩka ũndũ. Na nĩ twakĩgũrire tũmaũndũ tũigana ũna. Ngĩgũra nginya mũgũnda investment. Rĩu thaa ici ona nĩ nĩgetha rĩ ndũgagĩkinye nĩ hĩndĩ ya kuma na kũrĩa ũcoke Kenya mũtuĩke stranded. Tũtuĩke stranded. Na nyũmba itũ ĩyo nĩ twagĩakĩte, no nĩ twagĩthamire ĩyo tũgĩake ĩngĩ. Ĩyo tũgĩkomborithia mũndũ, tondũ nĩ Ngai no agĩthiaga akĩmũrathimaga. So rĩu nĩ twarutithanirie wĩra ũguo
Rĩu thaa ici hĩndĩ ndakinyire handũ ngĩona at least nao ciana nĩ ciarĩkia college. Mũirĩtu wakwa thaa ici nĩ hĩndĩ ya semester ya mũico ekũrĩa KCA. Ũcio ũngĩ arĩkirie college akĩhika. Hĩndĩ ya kwa ndĩna tũcũcũ twĩrĩ. Rĩu at least mwanake ndangĩgĩtũrema gũthomithie. So we decided now it is time. No hĩndĩ ĩyo rĩu ndaigire nĩ time ndoka-rĩ, ndokire ndaikara mwaka ngĩcoka. Ũkĩricũkwo ningĩ? Ngĩricũkwo. Ngĩthiĩ ngĩruta ningĩ wĩra, ndaruta ngĩona atĩrĩrĩ hatirĩ bata wa gũtiganĩria andũ aya rĩngĩ. Nĩwona gũikara nja ya family yaku no ũritũ ti ũndũ mũhũthũ. It's not easy. So what I did, I went back, ndarĩ gũkũ Kenya, ngĩũka gũkũ, ngĩikara for a month, ngĩcoka, ona ndierire my husband ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ngĩikara kũrĩa 3 months, ndakirire ũguo ndĩ nyũmba ngiuga it is time to go back home. Ngĩandĩka resignation letter, ngĩthiĩ kwa manager. Manager ndorire ũguo no ĩrĩ meciragia Kenya ũrĩa gwĩ thĩna. Kĩnje, are you sure you're making the right decision? I said, yes, I know what I'm doing. Akĩnjĩra, are you gonna manage in Kenya? Ngĩmwĩra, I'm born and raised in Kenya. That's my home. So I'm gonna make it. Akĩnjĩra, sawa sawa. So rĩu niĩ ndahũrire mbica screenshot ya marũa rĩu marĩa ndetĩkĩrio rĩu nĩ nga resign mũthenya mũna tondũ no nginya ũreherwo mũndũ ũmũtrain nĩgetha ũkĩmũtigĩre position yaku. My husband ndetĩkagia. Ngĩmwĩra ndĩ gũkũ mweri 19 wa kenda. Na ndiracoka. And that is how I came back. No rĩu ndoka rĩu no twagĩbanga. Rĩu wacokire rĩ permanently gũkũ? Last year. Mweri wa kenda. Na rĩu ndũracoka na kũu rĩngĩ? Aca ndiracoka ona ngĩigĩte mbũri. Ndĩna ng'ombe, ndĩna ngũkũ nĩ ndĩrarĩithia na mũthuri wakwa rĩu thaa ici ũrĩa ndekire rĩ tondũ ndĩ kũrĩa nĩ ndiganĩirwo gũkwĩra rĩ gũkũ no ndagĩtũmaga mbia he mũndũ ũmwe na ndigũkĩmũgweta rĩtwa one of thĩinĩ wa arata akwa kana family member and I lost a lot of money moko-inĩ make. So nĩ ndonire ndingĩenda mũndũ ũngĩ athiĩ through the same experience ĩrĩa niĩ ndeka atĩa. So when I came here rĩu nona my husband arutaga wĩra wa gwaka koguo nĩ ndĩmũteithagĩrĩria okorwo nĩ andũ mena kũu rĩ so they can trust us. Ona thaa ici harĩ onao tũrakĩra marĩo hamwe me US na kwĩna angĩ me UK acio nĩo tũrakĩra na Ngai nĩ agĩtũrathimĩte so I cannot complain. I'm here to stay now. Na ndũgũcoka rĩngĩ? Aca ndiracoka no thire kũmageithia. Reke twambe tũthome ngeithi cigana ũna. Hena mũndũ wĩ kũrĩa Sweden wĩtagwo Alice wa kuma kũrĩa Sweden, kwĩna Waithĩra kuma Germany, hena mũciri kuma Copenhagen nĩ marerorera tabarĩra ya kũraya na mũciĩ, na hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Irene kuma kũrĩa mwena wa America nĩ arerorera tabarĩra ya kũraya na mũciĩ, nothe makauga ũgeithio mũno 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 mũno. Ndageithĩka mũno. Ngwenda ũrore kamera ĩno nawe ũtũme ngeithi cigana ũna kũrĩ andũ arĩa ũngĩenda kũgeithia. Okay, thank you mũno. Wa mbere ingĩenda kũgeithia my husband nĩwe Joseph Ng'ang'a wa Kĩarie na ciana ciakwa Joy, Eunice na David na tũcũcũ twakwa na Kevin mageithĩke mũno na ngeithie all my brothers and sisters. Nĩ aingĩ ndingĩhota kũmagweta na rĩtwa no marepresentwo nĩ my brother ũrĩa ũkoragwo US Peter na ndagĩtarĩ Jeremia na ngeithia arata akwa mũno ta acio tũrutagĩra wĩra. Ndĩna arata akwa me US metagwo Rose na Paul mũthuri wake na ciana ciake na Margaret na Gĩcia. Mũgeithĩke mũno na mami ekũrĩa gwa Kariũ. Nĩ ndageire mami Njambi. Ndageire mami ũngĩ na mami witũ Mai Mathai Nũge Ngong'u. Mũigue mwageithĩka mũno na andũ arĩa othe maranyona na Vatican View Estate kũrĩa njikaraga. Nĩ wamageithio the. Nĩ ndamageithio the na merwo nĩ ndĩmendete. Thengio mũno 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 mũndũ ũgwĩtwo Esther. Hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya kũraya na mũciĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkoragwo wĩ mũrata witũ mũno na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrorera tabarĩra itũ. Thengio mũno Esther nawe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ngakũhũrĩra thimũ no goka gũkũ gwa kũraya na mũciĩ. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkumagaritio nĩ andũ metagwo AMG Realtors, mũrata waku hakuhĩ wa wĩigithia. Kuo nginyagia kiumia gĩũkĩte, bye. Niĩ njĩtagwo Njambi Wanjaũ.
Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia.